Wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno makĩrigwo atĩrĩrĩ, ai ĩ haha hakĩrĩ ona ũtheri. Nĩ thutha wake Samido moneka magĩ perform ga video keho hena show ĩrathiaga nakuo na mbere mũthenya wa Friday. Rĩu kahaki karĩa gagĩũka haha ndũgatiga andũ na mũgagayo mũnene. No nyende gũgũthomera comment. Ĩ ngwĩraga maũndũ matiumaga kanua-inĩ gakwa, ũkerorera mwenyewe. Ĩ he ũngĩaroria atĩrĩrĩ, ĩ collab ya Joyce wa mama na Samido ĩ nĩ wao. Ũngĩ agakĩũria atĩrĩrĩ, kare nyamũ ko wapi? Ĩ agĩũke akĩrorere. No mawoni ma andũ nĩ matigwo mamakĩte mũno nĩ ũrĩa kaũndũ kau gagĩthiĩ na mbere, nĩ amu nĩ kaũndũ kega. Ngwĩraga chemistry ya Joyce wa mama na Samido ĩkoragwo ĩ very unique, yani ĩraima gĩkoraimi biũ. Tũkiuge atĩa na tũramawici maũndũ mega na magĩtũhe karwĩmbo kangĩ mwaka mwerũ, tũkiuge atĩa? Ĩ na ithuĩ nĩ twauma.